Kuringana na murugamini munene wa gikundi kia Ahadi Kenya Stanley Kamau na uria ukoretwo agitongoria bara ya kunina ndutu guothe bururi-ini, ni erite mumbunge uyu ti mundu wendaga thina na ti aikari ya gicigo gia gatagati mendaga gukorwo na ndutu. Ni moe ndutu ciriaga andu othe itioi kaunti ni iriku cikundu guothe thiini wa bururi wa Kenya, na ithui turi Ahadi Kenya hamwe na thirikari ria turageria muno kuruta kana kuhurana na ndutu, turageria kuruta kindu gitagwo stigma, na riria atongoria mararia makauga uhoro wa ndutu ni tuwi ati kuri mirimu ingi ta fistula, kuri HIV AIDS, kuri kundu gukoragwo na ng'aragu, no gutiri hindi mutongoria ona umwe ngirugama auge ati gicigo kina na kina gicokete na thutha ni undu wa murimu kana ni undu wa ng'aragu. Oho Stanley ni endekithitie mumbunge Rashid Kassim akorwo agicunga muhera kuri aikari ya gicigo gia gatagati wa bururi, kuona ati miario yake ni ya kumenereria andu amwe iguru ria thina uria umagumiire. Okorwo ni tukwenda gucokaniriria andu kwaragia miario teyo ni miario miuru muno, na nie ndi munene wa Ahadi Kenya ndutite wira wa kuhurana ndutu guthini wa bururi uyu. Gutire gicigo na kimwe thini wa Kenya itari ndathie na gutire kundu gutari ndutu, na ndingenda mundu no omwe arie agitambura gicigo ni undu wa mathira maria makoragwo kuo. Riu Kamau ni eraniire ati no meguthie na mbere na kuheana uteithio kuri andu othe bururi-ini na makiria kunina ndutu iria ikoretwo ari thina munene kuri family nyingi. Handu-ini ha Kameme TV Mohoro Gitau, Gitau Wainaina, Wajir East.